Ciringi bilioni 38 nicio ciarutirwo harĩ waki wa ndemu ya Itare na gukinyiria riu gicunje kia 30% nikio kihũthĩkĩte. Bodi ĩno iria itongoragio ni Asman Kamama ni maugĩte matikuingĩrĩra uthuthuria wa rũhonge rwa DCI harĩ uthuthuria uria ũrathiĩ na mbere waria mbeca ikoretwo ikihũthĩka kambuni-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ. This country has laws and regulations governing, the matters that are appearing in court and matters that are very much alive in court. So what I want to say is that we will not judge the former committee or the former board on anything. What I know is that the complaints that were raised are already in the right quarters and offices, and so those complaints are being handled by professionals. Oho, Kamama niongereire kuga ati bengi ya Asian nĩ igĩte keheri ciringi bilioni 1.5 cia gũthondeka mũtaro wa gũte maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Narok. So you can see how expansive this particular agency is handling. This is a region that has water challenges. So as an agency, we have a lot of plans that we have put in place to ensure that we address the water challenges within our counties. Engineer Hosea Wedot, uria nĩ CEO wa rũhonge rũrũ, augĩte kaunti ya West Pokot, Nakuru, Baringo, Nyandarua na Turukana nĩ kaunti iria igũkorwo ikĩgunĩka na maĩ maya na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.